Endia a nguo tauni-ini ya Kirinyaga makiharĩrĩria kũhinga biacara ciao, ene Ndegwa iria ihũthagĩrwo gũkua mirigo makoragwo magĩthagathaga kwambĩrĩria wĩra wao. Ndegwa ihĩngĩcanaga na ngari, no nĩ ũndũ wa kũruta wĩra ũyũ na ũtaaramu ũrĩa ene marĩ naguo, gũtirĩ ũndũ ũhĩngĩcanaga. Gũkũ Ndegwa ikoragwo ihetwo gĩtĩo kĩa mwanya nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa inyitaga ũkui-inĩ wa mirigo na gũteithĩrĩria andũ ethĩ kũgĩa na njĩra ingĩ cia gũthũkũma. Kĩroko-inĩ woka waruta, wewe nĩ ũkũbota gũthiĩ kũmawĩra mangĩ, ũkorwo ũkĩruta mawĩra mangĩ. No ũinũke gĩcagi-inĩ ũkorwo ũbakuĩ na mũciĩ ũbote kũrĩma, nĩ ithaa rĩa hwainĩ ũbote gũcoka wĩra-inĩ. Ndegwa nginya mĩohere kana kĩ nĩ ĩrĩ haraka na nginya harĩa gũthiĩ ĩkĩruta mũrigo ndĩgũkorwo na mathĩna ma gũkorwo atĩ nĩ kũikia matekio ũguo. O mũndũ ũrĩ biacara-inĩ ĩno he harĩa oĩ wĩra ũyũ wa ndume ũmũhatũraga. Ndũngĩrarĩra koguo hwainĩ ũkũinũka nginya una mbeca na nĩguo ũrabotete kũrũgamia nginya mũciĩ wakwa. Arabu nĩ wĩra wa part time ũkũruta kĩroko na hwainĩ. Ng'ombe ici tũciĩte gĩtĩo tondũ nĩcio tũrĩaga na nĩcio tũnyuaga, nĩ itũrĩhagĩra nyũmba, igatwĩkĩra maũndũ mothe, ona gũthomithia twana tũthomithagio na ici. Nĩ itũma wĩra witũ ũkorwo easier gũkĩra rĩrĩa urakora ati anake teithu nĩ ithuĩ tũrabũra mĩrigo teno ng'ong'o tũkamĩtwarĩra kũndũ kũrĩkũ kũrĩa thoko. Na thutha wa ndume ĩno gũkũra, mwene akoragwo amĩteithĩrĩirie na nĩkĩo ĩthiaga na mbere na gũtungatwo na yakũra. Ng'ombe ĩno ona ngĩmĩkuithia wĩra ũguo nĩ ndĩramenya no mũthithũ wa rũciũ tondũ yakũra no ngũmĩendia ngũre ĩngĩ na ĩrutarute wĩra, koguo ona nĩ baida kũrĩ niĩ ona gũkĩra bunda tondũ bunda gũkũ nĩtuonaga itiratũteithia ũndũ. Kĩhĩngĩca kĩnene kũrĩ ene Ndegwa ici nĩ amwe ao arĩa marauga tamendagĩra mawega na wahota gũkora ndume ya mũndũ ĩgeretwo ngero. Koguo rĩrĩa ng'ombe ngwetwo nĩ yatemwo nĩ njiguaga ũru mũno, kana ng'ombe yaku nĩ ĩheirwo ndawa ũgĩthiĩ kumĩgĩra hwainĩ yakwa ng'ombe yaku ĩna gathĩna ndũnamenya ũguo mũthenya ũngĩ ũthiĩ gũkĩra kĩroko ng'ombe yaku nĩ ĩrakuire. Ũtheri wa matawa ma ũgitĩri marĩa marĩ taũni-inĩ ĩno mahete Ndegwa icio hamwe na ene rĩera rĩega rĩa kũruta mawĩra mao na matiriragĩria gũcenjania Ndegwa ciao na njĩra ĩngĩ o yothe ya ũkui. Ng'ombe atĩ andũ maugaga atĩ tionaga ũtukũ no gũkũ at least tondũ ikuaga gũkũ taũni-inĩ kuna street lights twekĩrĩirwo matawa, ũguo rĩu nĩ ibotaga kuona wega. O Ndegwa yahĩtũka taũni-inĩ ĩno ĩkuĩte mĩrigo mathaa ma ũtukũ, aikari a Kirinyaga marauga monaga ũndũ ũyũ ta ũmwe wa ũndũire wa kaunti ĩno ya Kirinyaga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.